Sana mũthĩ twĩna Wini nĩ gũthekerera arathekerera mena kandenge ĩtagwo Mwas tondũ United, Manchester United ĩhũrĩtwo bao icho 5 na mena nginya red card. Rĩu koguo tondũ niĩ ngĩrĩ wa Manchester United marathekerera mũno, no ningĩ rĩ kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩrĩ haha, koguo nĩ twatigana na cia mũbira twambe tũingĩre haha ũguo kĩharo gĩkĩ gĩa kĩrĩrĩmbĩ, tũtenderie cia kĩrĩrĩmbĩ kĩa ũmũthĩ, twarie tũcoke tũranie ciũria cigana ũna. No ũmũthĩ rĩ ndĩna mũthuri wĩtagwo Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩrĩa gĩtagwo The Service Party, na nĩ wa kuma kũrĩa Laikipia. Tũtiĩrĩgaine nake, twĩrĩgaine nake mweri wa 5 Mei mwaka ũyũ, na twarĩ onake haha na tũgĩtigana, agĩtiga aruta thimũ ici igĩrĩ. Nĩ ngũmũria kana thimũ icio nĩ arona ta ciarutire wĩra kana itiraruta wĩra kana kũrathiĩte. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Twĩrĩgaine hĩndĩ ĩyo ndera eroreri aitũ mweri wa 5. Na ndĩrona tarĩ ciumia 2 thiru nĩ Aca, twĩrĩgaine nĩ mweri nawe. wa 5 nĩ ngũroraga Mweri ũguo. wa 6 wa 7 wa 8 wa 9 mĩeri na ndirĩgĩte gũkũ. Gwĩciria nĩ kahinda karaihu kau na ndiũrĩte na ũru, nĩ ngoretwo ndĩrĩ o kuo, no wĩra nĩ ũgĩkorwo nĩ ũkwenda ũkaruta kĩmera kĩega, no nginya wambe ũrore mũgũnda waku wega, ũrĩme, ũrute ria, ũribaribe na wĩkĩre thumu wega. Na koguo ũguo nĩguo tũkoretwo tũgĩka, tũgĩthikĩrĩria bũrũri ũrĩa ũrauga, tũgĩthikĩrĩria atongoria arĩa angĩ marauga, na no wega rĩmwe gũthikagĩrĩria. Nĩ ngũroragĩra haha ngona kũrĩrĩmbũkĩte mũno makĩria. Mũno. Ngauga nyambe njikare o harĩa mwena-inĩ, ĩragwo wĩ karonda inagĩrwo harĩa ihũgũ, ngaikara ngĩthikagĩrĩria, no ndiũrĩte na ũru. No wĩra mũingĩ na no tũrakĩũruta. Ndĩraigire ngũgũcaria deliberately tondũ kiumia twĩrĩga twarĩ na mheshimiwa Martha Karua na tũgĩkĩaria maũndũ maingĩ mũno ma ũtongoria na ũrĩa bũrũri, kũrĩa bũrũri ũrorete. Na ngĩigua iga ũhoro wa Limuru 3. Ngĩririkana we no mwaririe ũhoro wa Limuru 3 na Martha na mheshimiwa, na mheshimiwa Moses Kuria. Ngiuga nawe njũke ngũhũnge cia Limuru 3. No tũtanathiĩ hau rĩ, kuma rĩrĩa twĩrĩgaine thutha ũcio kĩrĩma nĩ gĩtharĩkĩirwo nĩ atongoria aingĩ mũno arĩa marenda gĩtĩ gĩa president. Nĩ nyonete Musalia kuo, nĩ nyonete Kalonzo, nĩ nyonete Raila, nĩ nyonete Jimmy wa Wanjigi, atongoria ngũrani ngũrani arĩa maracaria gĩtĩ gĩa president. Ndiũĩ tharano ĩno ya kĩrĩma ũramĩona atĩa? Nĩ ũrĩa gũkĩaga tiguo kũraraga. Nĩ ũndũ ũguo ngĩtigana na ndakwĩrire atĩrĩrĩ, kuona kĩmera ti kũrĩa. Na no ĩciare ũru mwene ikairie. Na ũngĩrora ũrĩa gũthiĩte kĩrĩma mĩeri 2 ĩthirĩte rĩ, nĩ kĩanjĩtie gwakana mwaki. Ĩmwe ĩkanjia kũhiũhĩra ngwatĩra, arĩa angĩ nao makanjia gũthiĩ maroretie ũhoro o kahora o kahora, na gũgakorwo kwĩna andũ mambĩtie kwaria ũhoro wa maũndũ matararagio mbere-inĩ. Mĩeri 3 mĩthiru rĩ, kana mĩeri 2 mĩthiru rĩ, gũtirĩ mũndũ waragia ũhoro wa kĩrĩma gĩkĩaicwo nĩ mũndũ ũngĩ. Tuoĩ Mount Kenya region, twethetwo kura no mũndũ ũmwe wethete kura, mũrata wakwa William Samoei Ruto, na gũtirĩ mũndũ wecirĩtie Raila Odinga no ahote kũingĩria kũgũrũ Mount Kenya region. Tweciragia angĩingĩra mahiga magĩkorwo makiura ta mbura. Gũtirĩ mũndũ wecirĩtie Mudavadi no akorwo akĩkinya kũrĩa Nyandarua, aume Nyandarua athiĩre Nyĩrĩ, aume Nyĩrĩ athiĩ Embu, aume Embu athiĩ Meru, na nĩ athiangĩte kũu guothe. Ona Kalonzo no ndĩmuonete Kĩrĩnyaga, ngamuona kũrĩa Tharaka Nithi Ona na atongoria Nyĩrĩ. arĩa angĩ. Ona Nyĩrĩ no athiĩrĩire kuo. Na nĩ wakĩona Jimmy Wanjigi nake no aragwatia mwaki. Kwanza ũcio athiaga gwota kũrĩa wakanagĩra biũ, nginya kũrĩa Gĩthumo na ũkamuona okuo. Na no maretha kura othe. Ona Mũturi no ndĩmũiguaga. Koguo kĩrĩma nĩ gĩkoretwo na andũ aingĩ mũno mũno maratuha. Na o ũrĩa gũthiĩte nĩ atĩ nĩ ũkuona atongoria nĩ marathiĩ makĩingagĩra o kahora. Na kũira nguraro kwĩrirwo nĩ kũimbĩrwo. Kũndũ kũngĩ uge atĩrĩrĩ, kĩrĩma gĩkĩ nĩ gĩatuĩte itua, tondũ gũtirĩ kĩrĩma kĩrĩ gĩatua itua. Na kwĩragwo mbura ĩkura rĩ, mbura ĩrĩ kĩmera rĩ, ndĩhiũhaga. Koguo o atongoria acio othe marathiĩ rĩ, o kahora rĩ, no nginya ũmenye maingĩra rĩ, matirauma tũhũ. Tondũ ĩragwo ndĩngĩingĩra irima na egũtiga guoya. Koguo o andũ acio maraingĩra rĩ, gũtirĩ mũndũ ũraingĩra kũu akaga, ĩ akauma oro ũguo. Ona auma tene kura ongerera rĩ, nĩ atiga andũ makĩũrania, ĩ mũndũ ũcio nũ, nĩ kanyoni mũthemba ũ. Ta rĩu ũngĩthiĩ matũũra-inĩ rĩ, Nĩ ũrakora debate nduthi-inĩ, ũgathiĩ wakinya handũ nduthi-inĩ ũguo, nĩ rĩmwe nĩ ndĩhũraga gakobia ngathiĩ nduthi-inĩ ũguo kũigua Kũhitha hoiti. kũigua ĩni kũigua andũ a nduthi-inĩ marauga ĩ ũhoro wa Raila, ũhoro wa Ruto kĩ, wathiĩ thoko ũgakorwo ũkĩario, no mĩeri 2 mĩthiru ũhoro ũcio ndwaragio. Koguo ũrĩa kũrathiĩ kĩrĩma-inĩ nĩ atĩrĩrĩ, andũ nĩ macokete thutha wa hama rĩu. Andũ nĩ manjĩtie kũria atĩrĩrĩ, ĩ tondũ ũhiki ũyũ nĩ wakuhĩrĩria rĩ, ĩ nĩ twĩharĩirie wega. Andũ makoria atĩrĩrĩ, ĩ nĩ kũhandĩtwo ithĩgĩ kana gũtihandĩtwo ithĩgĩ. Makanjia makoria atĩrĩrĩ, ĩ angĩkorwo no mwanake wahĩtũkĩire haha rĩ, na agĩthiĩ rĩ, na ũngĩ nĩ ahĩtũkĩra haha rĩ, itua ritũ nĩ rĩgũtuĩka wega. Koguo rĩ, kwĩna andũ mararia na nĩ wega, ta rĩu niĩ nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mataranyenda thikũ ici, tondũ nĩ njugĩte niĩ ndĩ neutral, nĩ ndĩrenda kwamba kwĩrorera. Na ngĩrorera rĩ, ndirerorera atĩ ndĩ nja, ndĩrerorera ngĩtaraga andũ. Mũcemanio wothe wathiĩ ndĩrera andũ atĩrĩrĩ, andũ othe nĩ marorwo. Rĩrĩa kwaragũragwo tene rĩ, mbũgũ ciaikagio, igaikio, ikaharaganio. Haya, nago kanitha ũngĩthiĩ ũmũthĩ rĩ, mũndũ augithagio kĩrĩra, ũkaugithio kĩrĩra, nĩguo ĩke atĩa? Ũbatithio. Koguo niĩ ndĩrauga rĩ, reke andũ maugithio kĩrĩra. Na reke andũ othe mamenye atĩ mathome kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na mathome kĩrĩa kĩerũ. Tondũ ũngĩmenya kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ, ũtathomete kĩrĩa gĩkũrũ. Koguo waragania ũrĩa ũrĩ kuo rĩ, nĩ atĩ rita rĩa mbere kwĩna waragania. Atĩ andũ nĩ marathikĩrĩria, ũkona andũ nĩ maumĩra mũcemanio, andũ 10,000 na magathikĩrĩria Raila kahora, rĩmwe no ũkiuge okay, ona mũcemanio ũngĩthiĩ thoko rĩ, no ũkora mwendia ũrendia mbũri hena andũ aingĩ, na mũcemanio wa mũndũ ũngĩ nake na nũgũ hau arendia, na ũrorerwo. No wĩyũrie atĩrĩrĩ, andũ aya maikara haha rĩ, na matiranegena makirĩte ki makĩrorera rĩ, nĩ atĩa maratua matua mao. Atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũri, ndaigua woiga atĩ wĩ neutral. Maita maingĩ neutral rĩ, ĩragwo nĩ gũikarĩra rũgiri, fence sitting. Ndũrenda kũgũa mwena ũyũ hihi nĩgetha ndũkahũrwo, na ndũrenda kũgũa mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha ndũkahũrwo. Watuĩkire fence sitter rĩ, na nĩ ndanakuona mĩcemanio-inĩ ya deputy president na maũndũ ma mũthemba ũcio. Fence sitter no agũe mwena o wothe, githĩ tiguo? Ona Mwai wa Kibaki atũrĩaga eragwo nĩ fence sitter. Akĩrwo ndarauga ũrĩa arenda, ndahana atĩa kana atĩa. Niĩ rĩ, andũ nĩ marĩ ũrata na nĩ kũrĩ ndũgũ. Ndũgũ nĩ ĩrĩ makinya. Na ũrata rĩ, no tũrokanĩre ũmũthĩ na no tũrokanĩre mũthenya ũrĩa ũngĩ. Koguo rĩu kĩrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda kũgemia nĩ tũkũgĩa ndũgũ nao, no ũrata wĩ kuo. William Ruto nĩ mũrata wakwa. Ona kũrĩ andũ angĩ mahũragĩra maretaga gĩtĩ gĩa president na arĩa angĩ. Na thimũ ciao no tuoyaga na tũkanyua cai rĩmwe na rĩmwe, tondũ andũ acio othe nĩ arata akwa. No ndũgũ nĩ ĩthiaga ĩkĩgacagĩra o kahora o kahora. Ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, andũ aitũ tondũ nĩ andũ ogĩ rĩ, na Mũgĩkũyũ ndarĩ akĩga ona hanini. Ngwĩraga Mũgĩkũyũ mũmĩrũ na Mũembu, nyũmba ndĩrĩ akĩga ona hanini. Na nĩkĩo ũraigua atĩrĩrĩ, nĩ ĩkinyĩte handũ ĩgaikara thĩ, ya ĩkauga rĩu ĩgũtwĩhũgie mwene, cira ũtuo na ũtuo na kĩhoto. Koguo kahinda-inĩ gaka tũrenda gwĩka rĩ, tũrenda kwamba kũgacĩrithia kĩama. Na ithuĩ twĩ kĩama gĩtagwo TSP, ana maitũ nĩ ngoro nĩndakwĩrire ũru, rĩngĩ ngoro ndĩrĩ mũndũ ĩthũrĩire. In fact mũcemanio ũngĩ tũrathire mwanake wĩtagwo Maina ũrũgamaga kũrĩa Laikipia North. Arera andũ nĩ mũĩ kĩndũ gĩtarĩ thogora no ngoro. Wheelbarrow no wendie, icungwa no ũtware thoko, waipa no ithũke, no ngoro no ĩrĩ ĩmwe. Na nĩ ngoro ĩno itũ ya wendani, na ngoro nĩ ĩthugundaga ĩkarora kũrathiĩ. Ithuĩ kĩrĩa tũreka mũno makĩria rĩ, nĩ kwamba gwĩkĩra kĩama kĩgĩe na mĩri. Akorwo nĩ kũrĩa Laikipia, akorwo nĩ Nyĩrĩ, akorwo nĩ Mĩrũ, akorwo rĩu no nyonete Kajiado, nĩ ngũthiĩ Lamu na kũrĩa kũngĩ guothe. Kwĩra andũ gĩtũmi gĩa tũingĩre TSP nĩkĩ? Na nĩ ndĩroria andũ ciũria ngamoria atĩrĩrĩ, niĩ no ngorwo ndĩ mũkĩgu mũno gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa kĩama gĩtagwo TSP. Na ngorwo ndĩyendete, na korwo no kwĩyethera ndĩreyethera. No mĩeri 2 mĩthiru rĩ, mũndũ wĩtagwo Justin Muturi rĩ, araingĩrire kĩama kĩa DP, Democratic Party. Mĩeri 2 mĩthiru rĩ, mweri 5 mũthiru rĩ, Kĩraitũ Mũrũngĩ rĩ, araingĩra kĩama kĩa NPK. Ararugũria bathi yake. Ararugũria bathi yake mena Kĩbuti na arĩa angĩ. Na nĩ atongoria me gatũ. Muturi nĩ mũtongoria wĩ gatũ. Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nĩ mũtongoria ndiũĩ kana ndĩ gatũ, ndĩna kĩama gĩa TSP. Moses Kuria mũrata wakwa mũno makĩria rĩ, arona kĩama gĩtagwo Chama cha Kazi. Martha Karua rĩ, arona kĩama gĩake gĩtagwo kĩa NAK. Kenya. Na Kenya. Na arĩa angĩ atongoria, mũtongoria wothe Peter Munya arĩ o kĩama gĩake kĩa PNU. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ o kuo, ciama nĩ iratuĩka twama tũnini, ciama nene, nĩ kwaire kĩama kĩnene, kĩama kĩnene. No andũ othe makĩiguaga ũhoro ũcio wa ciama nini rĩ, no ciama ingĩ marahingũra. Ngĩenda kwĩyũria atĩrĩrĩ, yũka ya atongoria tũkĩgire mũno makĩria. Na nganja nĩ ndĩrathiĩ ngĩũragia rĩ, tũkamoria atĩrĩ, ĩkaĩ tũkĩgire ithuothe inyuĩ raia mũingĩ mũtirona ũhoro ũyũ wothe. Koguo hena maũndũ maingĩ mũno mathiĩte na mbere thĩinĩ wa Mount Kenya region. Atongoria magathiĩ o kahora. Na nĩ ũngĩenda kũhaica ngathĩ rĩ, mũndũ athiaga akĩhũragĩra kamũtĩ karĩa wakinya karũbaũ karĩa wakinya rĩ, hũrĩra mũcumarĩ ũngĩ, tondũ wahota gũkaharũrũka na kĩ na hinya ũgĩcokoroka thĩ. Ũkarora ũkona siasa iria irathiĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, siasa kũrĩ andũ marathiĩ marenda siasa ya ngwatanĩro, eh? Coalition. Ĩ ngwatanĩro, ĩ cooperative, ngwatanĩro njega biũ makĩria, na kũrĩ angĩ matarenda ngwatanĩro. Rĩu twĩ haha gatagatĩ-inĩ rĩ, nĩguo ũkorwo na ngwatanĩro rĩ, no nginya twĩtĩkanĩrie ithuĩ rĩ atĩ niĩ nawe no tũnyitanĩre twakinya handũ heho. No ngĩkorwo we nĩ ũrenda gwĩtwara ũrĩ wiki na ndũrenda ngwatanĩro rĩ, na niĩ ndingĩhota kuma kũrĩa ndĩ, ĩ tondũ ndingĩgetheria gathũnũ gakwa, tondũ wakĩnjĩra tharie na ndũkũhe wako, na ĩkorwo ũrenda kũhe wako rĩ, ndĩrakwĩra ndingĩiganĩra kũu wako-inĩ waku. Koguo nĩkĩo kwĩna maũndũ maingĩ dynamics ĩ, ũkona maũndũ kinya ũrĩa thiĩte na mbere o kahora o kahora, o tũrĩa tũnini tũiraga, tũrĩa tũnini tũiraga, ũkaigua ũcio nĩ agucia mwena wake, ũrĩa ũngĩ nĩ agucia mwena wake, na nĩ atongoria mekindĩrĩte, tondũ ndigwĩciria no arie ũhoro wa atongoria agima Mount Kenya region ũtakwaria ũhoro wa Kĩraitũ. Takinyĩra oro hau ĩ, twambe tũikĩrie hanini, twacoka rĩ, ndĩrona andũ marandũmĩra SMS haha makĩnjĩra atĩrĩrĩ, Mwangi wa Kĩũnjũri nĩ kwĩyenda areyenda we mwenyewe, ndarĩ na bata mũno na maũndũ marĩa mangĩ, nĩ kwĩyethera areyethera. Nĩ gũkorwo ngĩkũria kĩũria kĩu, reke twambe tũikĩrie hanini.